kahinda kangĩ kega muthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ ndakugeithia harĩa hothe urerorera television wendete ya Kameme TV na rĩa kinya ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ ngĩhoka muthenya waku no ũrathiĩ na mbere wega njĩtĩkĩria gwa kahinda gatanyihĩire ndagĩka 20 na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũca ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ gĩkundi kĩa aikari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩrutĩire atongoria kuma kaunti iria ingĩ kana nĩ kĩũrĩtie atongoria kuma kaunti iria ingĩ gwĩthema na irumi na mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ rĩrĩa macera thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Aikari aya nĩ mamenereirie aikari arĩa na atongoria arĩa merĩga gũcera kaunti-inĩ ĩyo na kwaria mĩario ĩrerĩkana nĩ yagĩire atongoria amwe a Nyandarua gĩtĩo. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Bataru arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Bataru angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka miarahuko eno tumenyithie niki kiraria kingi kou. Thengio muno Gichimu ndirakwamukira wega kuma guku mwena wa Olkalau na ni kaunti-ini ya Nyandarua kuria tukite kuri na aikari magienda hi kuruta woni wao iguru rigi mĩario ĩragĩkire kuo thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire makienda kuga atĩ hihi ni marakoretwo hi mĩario nĩ mĩario ĩtarakoretwo ĩkĩmakenia nĩ mĩario ĩrakorirwo rĩngĩ ĩkĩario nĩ atongoria na no mende kũheana woni wao iguru rigi ũrĩa atongoria acio marakorirwo makiuga ingĩenda kũnyitanĩra nao haha tũtarĩrie rĩtwa rĩaku nĩ tũtarĩrie hihi woni waku nĩ ũrĩkũ iguru rigi ũndũ ũyũ. Nijitagwo Kansora Johi na niĩ ngwamba kuga ndirĩ mũkenu na aikari a Nyandarua aingĩ ti akenu nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrarĩkirio kwario mũthenya wa kiumia gũkũ Nyandarua nĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria na Kimani wa Icũng'wa na nĩ tũrĩkĩtie kuona nĩ kamenyeri rĩrĩa Kuria na Icũng'wa menda kũrumana mokaga gũkũ Nyandarua makagĩra atongoria aitũ gĩtĩo makaruma aikari mageta gavana witũ ciugo ciĩna magigi na andũ acio mokaga mehithanĩtie atĩ moka igongona rĩa kanitha ta rĩu rĩrĩa marĩ kũrĩa engineer maugĩte moka gũcokia ngatho ningĩ harũrie maraugire ningĩ moka gũcokia ngatho no maũndũ marĩa mararia na ciugo iria maratuhũka itirĩ na ũngai thĩinĩ wacio matirahe nginya ciana gĩtĩo matirahe atongoria aitũ gĩtĩo ithuĩ tũtirĩ tuona mũtongoria no wa Nyandarua aumĩte gũkũ agathiĩ kũrumana Nyĩrĩ kana gũthiĩ kũrumana Kiambu kana gũthiĩ kũrumana Murang'a ona kana gũthiĩ kũrumana Kĩrĩnyaga no nĩ maroka gũkũ makaria mĩario ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ na mĩario ĩratura andũ ngoro-inĩ na no twende maũndũ macio makinye mũthia Nyandarua heo gĩtĩo atongoria aitũ maheo gĩtĩo ithuĩ tũrekwo tũikare na thayũ ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩyo mĩingĩ. Nyandarua tũtikoragwo andũ a kũhũra siasa cia ngũĩ tũrĩ andũ a thayũ angĩkorwo matirĩ na ũndũ mangiuga ũrĩa megũteithia iria ritũ waru citũ kabici citũ na karati citũ reke maikare na kũu marĩ no mĩario ya irumi ĩyo nĩ twakacibu gũkũ Nyandarua. Hihi ũngĩenda gũkorwo hihi gũgĩkwo atĩa we wĩta mũikari wa gũkũ na ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa igũrũ rĩgiĩ kũrũmia thayũ? Nĩ ingĩra mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua matige kũhũthĩka ũru tondũ gũcokete gũgatũmwo icerũ igoka igatinda gũikĩrikurutia nake ikĩheaga nake mbeca cia kũnyua njohi na bangi nĩgetha mathiĩ mĩcemanio ta ĩyo kũhũrĩra atongoria ta acio hĩ nĩ thoni mũno kuona mbeũ njĩthĩ makĩhũra hĩ rĩrĩa Icũng'wa na Kuria mekwaria mĩario ĩna magigi mĩario ĩngĩtahĩkia nginya ngũrwe na tũkaigua twĩna maruo maingĩ mũno na ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua engage na mawĩra mangĩtũteithia tũtige na ũhoro ũcio wa siasa icio cia rũmena na siasa cia gũcogera andũ na siasa cia kũruma andũ tũthake siasa theru ĩrĩa ĩtagwo hygienic politics. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩaria na mangĩrĩra andũ hatarĩ kũhũthĩra lugha ĩyo njũru na hatarĩ kũruma atongoria arĩa angĩ. Thengi mũno bona Kansora Johi na ũcio no ũmwe wa aikari arĩa me kũndũ gũkũ arĩa mokĩte hihi gũgĩkorwo makĩneana woni wao na gũgĩkorwo makiuga hihi ũrĩa manyitire mĩario ĩyo na ũrĩa mangĩkĩenda gũgĩkorwo gũgĩkwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua na macio no mamwe marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kuma gũkũ mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi njokie mwaro kũrĩ we Gichimu. Thegio Bataru kuma hau tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũcemanio mũnene wa kĩũteti nĩ hingo ũrathiĩ na mbere mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga acemanĩtie na atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Mwandĩki witũ nake Wambui wa Mwangi ũrĩa thikũ ciothe akoragwo kaunti-inĩ ya Murang'a ecemba nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Wambui geithĩka mĩaraho ĩno tũmenyithie mũcemanio ũcio hana atĩa wambĩrĩirie thaa cigana na nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya Gichimu na ta ũguo woiga tũrĩ itũra-inĩ rĩa Gatanga gũkũ no gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na tũkĩte mũciĩ kwa mũhũri biacara ũĩkaine ta SK Macharia.
tukite guku ni tondu mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni erega gukorwo akiaraniria na aini na makimwira ni mahitukagira morito maingi muno ni undu wa mbeca ciao cia skiza tune iria icunje gia 16 hari igana yatuikaga giathiaga kurio no 55 hari igana giathiaga kuri thirikari na 52 gigathie gwi Safaricom na kio gicunje kia mugwanja giathiaga kuri andu metagwo content service provider no muthenya wa umuthi aini ni mukite gucokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho ni tondu maramukira gicunje kia 43 ndina atongoria aingi muno meguku makinyite matongoretio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ndona governors ndona Mwangi wa Iria Alfred Mutua Machakos ni ndona Derito Mureithi na niwe wiharira twaranirie nake karibu governor wa kuria Laikipia guku ni metumi na njetago wa Mbui ukurora haha utwaririe umuthi ni mukire muri atongoria aingi muno na ni turona ni munyitanire na njira njaga ndaigwa mukiaria maundu maingi mwikirwo ni Uhuru wa Kenyatta na muno maria atungatite aini namo hihi no twende twaririe na njira nguhi coke twahutie uteti na njira nguhi ni undu wa bata muno ni undu aini aitu na andu aria makoragwo na talent to wini tu ona production cia video na thinema na maundu maria mangi ni kindu kia bata muno thiini wa thi na undu ucio niguo utumaga tuonanie unduire witu na identity itu thiini wa bururi kana thiini wa thi yothe koguo nikio tugomanite guku Murang'a na Gatanga tondu ni we Gatanga ni ku headquarter ya ini tugi celebrate ikinya riu ona tukirora ni maundu mangi mariku magirire gwikwo nigetha tuthie na mbere na promote talent ya mbeu njithi kioguo thikiorona atongoria ingi tugomanite guku na aini acani aitu tukiruta maundu macio naguo teti no twaririe ciigie urumwe wa kirima ni turi tuonaga ati ateti aingi kaingi nigetha uyukie giturwa kia president no nginya ukorwo wi in a coalition twarora mutongoria Raila Odinga uyu wi haha andu metagwo Kalonzo Musyoka ni arahanire teruta nasa ni hanite ta irutite riu atigitwo tewika hihi ndioi ni mubango uri kuhimu urumwe ithuĩ turi atongoria giciaca twendaga urumwe wa bururi na nokio ona handshake yagikirwo tondu wa gwetha urumwe ucio wa bururi riria bururi uri hamwe ri nirio economy hotaga gukira na guthii na mbere na njira njega koguo hakwa ni ndindi twa muriithiri ni gikeno riria nguona ateti ya muthemba na muthemba magicokanirira magicirio horo wa bururi wao koguo ta riu ithuĩ ateti ya gicigo giki kia Central Kenya kana gwa Mount Kenya riria tugucokanirira tukiaraniria na ateti kuma makuria kungi uguo niguo njira iria njega ya kurehe uiguano Kenya na gutwarithia Kenya economy yayo na mbere na ni thengi muno asante ni wega muno ndirerwo ihinda no rithiete no ndirehoya tu tondona mutongoria gwitwo Peter Kenneth ni akinya haha na ni akwiragia twaranirie nake ni nguragia tu atwaririe na njira nguhi tondu ni akorwo akinya ndukae kumurenga na anga ni amba kwaririo ukasa James reke turikie na muthuri uyu karibu igongona ni rianji twaririe na njira nguhi ndakorwo ndero ihinda ni riathira tondu tukurehe riboti ino hwaini na njira nguhi njitagwo Sir James na tukire guku igongona ria gucokeria president ngatho ni tondu riria twamuririirie uhoro wigie uini na muno skiza ni atuiguire na bunge kugerera Gladys Wanga mara negotiate kila muini ararihagwo 16% in a shilling riu arihagwo 41 cents na tondu turi andu wega turona ni wega tuke tucokerie president ngatho na bunge itu tondu nio mara discuss rio uhoro ucio matwarirwo na twatumirwo Honorable Raila Odinga gututhikiriria mateta maitu nikio turaugire tondu hena rugendo rungi tuguthii twambe tucokia ngatho tucoke twitie kindu kingi ini tugoithiria icio hwaini ni akinya ndakuhoya tu ndukamurenge tondu ni akinya twaririe na njira nguhi muno wigie urumwe wa kirima na tuonaga ndungithie kunyita giti kia president wi wiki hihi coalition twarora naso uri hanite waipa nao ni maraumire Raila Odinga haha hihi egio wa Mbui kuma kure county-ini ya Murang'a riboti yo na ingi tugukorwo tugiciamukira hwaini wa omothe kigomano kia aini mutongoria ODM Raila Odinga ni agikinyitie mwena ucio nda tuthie na mbere na twambe tucoke nginya kure county-ini ya Nyandarua kuria speaker wa bunge ya county ya Nyandarua uria wikaine ta Ndegwa wa Home ni athiite igoti-ini akienda rurute watho wa guikio kwa ngono kwa maabitha atatu a bunge yo na kuria ugite ati ni magite gutia watho wa igoti kuringana na Wahome atatu aya nio maregete gutia watho wa igoti rinene ria Naikuru riria riathani ria korwa gicokerio giturwa giake ta speaker thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ ga speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Ndegwa wa Home na maabitha a bunge ya kaunti ĩno kumana na watho wa igoti wa kuga Wahome acokio gĩturwa-inĩ gĩake.
Riu ndũgamano ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũcoka igoti-inĩ rĩngĩ thutha wa Wahome gũthitanga maabitha na kwaga gũtĩa watho ũyũ wa igoti. The court orders were not complied with at all. There was no respect or no any iota of respect for those court orders. The assembly chambers were closed down and we were not able to access them. The police opened the gate, although they also refused to hand over the keys to the padlocks at the gates so that I could take charge of the security, because they have been introducing thugs into the assembly who come armed. Therefore, also the police are not in compliance, and we are going back to the court against the county commissioner, the police commander, and the AP commander, together with the three. That is Mudhoi, Wambogo, and Zakari, to ensure now that we are asking the court to jail them. Igoti inene rĩa Naikuru nĩrĩo rĩaheanire watho wa Ndegwa Wahome acokio gĩturwa-inĩ gĩake ta speaker thutha wa kũhagũrwo nĩ MCAs a bunge ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ Wahome akuruhanĩtie mũnini wake bunge-inĩ ĩyo. Mũtongoria wa arĩa aingĩ na karani wa ihinda ta gũkorwo mamũhingĩrĩirie gũcoka wabici-inĩ. Even the county commissioner, who is also convicted of contempt, even the county police commander, who has also been convicted of contempt, and the AP commander, who has also been convicted of contempt, and were told to come there and ensure there was smooth handover. They also never appeared. Therefore, it seems that Kameme is a god in Nyandarua. Even county commissioners and the police agencies are answering to him. Wahome kũhĩtũkĩra mawakiri yake rĩu arenda igoti rĩrute watho wa gũikio ngono kwa atatũ aya kumana na kwaga gũtĩa watho wa igoti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Na andũ arĩa mahetwo kandarathi ya gũtwarithia waki wa thukuru cia kothi cia moko rĩu nĩ marutĩirwo mũkana mũnene wa gũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho kũngĩkinya atĩ matikũruta wĩra wa gwaka irathi na ikĩro iria ciagĩrĩire hamwe na kuoya ihinda rĩrĩa inene kũrĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo. Kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 46 nĩcio cikũhũthĩka harĩ kwerũhia ũndũ ũmwe na gwaka werũ thukuru cia kothi cia moko guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kuongerera indo iria irabatarania kũrĩ arutwo a kothi icio. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene thĩinĩ wa thukuru wa kana nĩ mwandĩki mũnene wa ũrũmwe ũyũ ũrĩa wĩkaine ta Margaret Mwakima. Muoroto wa thirikari hamwe na nyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ gũtigĩrĩra o gĩcigo kĩa ũmbunge guothe bũrũri-inĩ kĩrĩ na thukuru wa kothi cia moko. Gũkinyĩria rĩu kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 46 nĩ irĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari na igũkorwo igĩteithĩrĩria harĩ kwerũhia na gwaka irathi makĩria, na gũkinyĩria rĩu waki wa thukuru 70 nĩ wambĩrĩirie. Mwandĩki mũnene thukuru-inĩ ici Margaret Mwakima nĩ arutĩte notithi kũrĩ ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gwaka irathi makĩũrio kũruta wĩra na ikĩro iria ciagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na kwaga ũguo Mwakima augĩte nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Where we have the slabs and where we have the reinforcement, in some places you can also see that the mixture is giving way and exposing the steel work. So it was very dangerous for us to continue with that contractor and with this kind of construction. Mwakima augĩte gũtirĩ mwene kandarathi ũgũkorwo akiunĩrwo ritho kumana na wĩra mũru, na ũguo meharĩrie kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona thirikari ndĩracoka na thutha. If we find a contractor that is doing shoddy work using substandard materials and who is not delivering in time or on time for one reason or another, we are putting them on notice that we shall catch up with them and they'll have to give way, because we need to finish these institutions. Our youth are out there. We have 100% transition and we need to absorb the youth that have left Form 4 and have not found themselves at the university or other colleges. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.
Thegio wabai wa jogona ni ndo wa riboti yo tugithie na mbere ati orere mihango ya arutwo gucoka thukuru ingirire muthenya wa keri umuthi mwana wa Nanyuki ni kuri na atumia na omonete mweke wa kuhuthira na kana kuhuthira rangi kwandika uniform cia arutwo maritwa ndenda tunyitanira na mwandiki witu Paul Mwaniki uri uraraniria nao makiheana uria marateithika na kibarua giki kiao kia ihinda riri Line wa mbere hari kwandika maritwa uniform-ini cia arutwo muno makiria kahinda-ini gaka thukuru iracokwo na uyu ni wira wa moko wa kwirutira na atumia makoretwo mari muhari-ini wa mbere twaranirie nao matwire atiriri hi mambiririe wira uyu atia kana ni ukoretwo wi wira wa kiguni muno makiria kahinda-ini gaka kwina COVID-19 hihi tutaririe ritwa riaku no twire atiriri wira uyu ukoretwo ukiruta gwa kahinda kaigana hamaritwa njitwa Susan Mugure kana nyina wa Mbui wira uyu ni mwaka wa gatano ngoretwo ngiuruta no muno tuka cina igicoka cukuru na wira uyu ti wira muru atuko ni wira onekaga o hindi ruhari athina okiri ani wikawira ga thiku ka wiki igiri uguo no tucokagia ngatho ni ndwa wiki icio igiri na hihi wira onturona ni wira wa ati ni wira wa kuigirira namba na namba cia igiriro haria ciumaga mugaru no ria ire hihi ni wira mukoretwo mugithomera kana gukoretwo atia aca ti wira tukoretwo tugithomera yani ndikuona tuone yani nikurika twandikani ora twabundithagio horo wa ati na twatubundithio horo wa ati o rimwe tukirutira twambie wira ucio wa ati na hihi andu aingi no mauge wira ni wage kuona ni murahutania na marangi ngurani hihi wira ni ukoragwo ukimuhe uboco wanyu ona gukorwo ni uroneka ta wira wa giko wira uyu wa giko niguo thiku ici niguo uratigia nigukorwo uboco twainukana uboco mwega tutingirithigithania na hau mbere-ini hihi tukorwo tukiaraniria na mutumia ungi akorwo agitutariria hihi wira uyu we ambirie ri na kana we ni umuheaga uboco hihi twire ritwa riaku na hihi twire atiriri wira uyu urutite kwa miaka igana okay hamwe litwa jitago Kuria wira uyu turutite for the last 5 years ni wira ukoretwo ugituteithia tukiona uboco na hihi wira uyu ndirona muraruta muri atumia na niturona ona arume amwe hihi ni wira muritu muno makiria kuri atumia okay ti wira muritu ni njuga wira muritu ni uria urarega kurutwo no wira wothe wirutire gutiri wira ukoragwo wi muritu tondu ni karire na kindu gitagwo agendas na gugitwika gutiri ati what a man can do a woman can do better ni kiona twi ha twirutire fiu ngoro na mwiri tugakiruta wira mutheru thegio muno studio na otoguo urona atumia aya matiratigithiria wira wao ni gukorwo no hindi customer ciukite na otoguo mauga ni kawira ga ciumia igire kana kiumia kimwe makorwo magicokereria micii na hihi nikio rona me mihango-ini ya gutigirira ati o itha kana o ndagika ndiramora niguo makorwo makioya customers aingi kuma guku Nanyuki kuri atumia merutire gukorwo makiruta wira uyu wa giko na wa rangi no makauga ati ni uraigirira uboco thiini wa nyumba ciao ni ritwa riakwa ni Paul Mwaniki ngigucokia studio Ngie Mwaniki kuma kuri county-ini ya Laikipia thank you Tugithii na mbere kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano guku bururi-ini NCSC nayo ni tabanetie kigamano kia amwe atongoria ha ndini rodumwe na mbeu njithi mwena wa Mombatha niguo kwaririria njira cia kuiga thayo na urumwe ndenda twethe Ndegwa wa Gathungu uria ni mwandiki witu ari thiini wa kigomano kiu nigetha tumenyithie maria marathie na mbere na kwiyumiria mwena ucio mucemanio-ini ucio wa NCSC na ndirakimenyithio tugukorwo tukimwetha ndagika citari kunene twa kimunyitia guku gwa Kameme TV. Haya twambe tuthie na mbere na riboti citu na ni ati aikari tugithie na mbere aikari a Tana River nao ni moritie thirikari nene gukorwo ikiingirira na gutuithania ndugamano ya mai county-ini no amu utongoria wa county matikoretwo atongoria county matikoretwo magietha kihonia ona thengia wa mateta maingi aikari amagite ati thina wa unyihu wa mai county-ini no ni ucungiriirie o gukorwo makigura mai na thogora wa iguru muno na mai mari ona mai maria mataramakinyira ihinda riria riagiriire. Kwa sababu hapa imewekwa rate ambayo tunalipa 1,700 1,700
In fact, madogo ndio tunalipia maji ghali kushinda watu wengine Tana River nzima. Hola wanalipa 500, wale kule sijui ni 300, sijui ni ngapi. Hapa ni 1000 na. Unalipia maji 1700 na wewe kwa miezi hii yote 3-4 hauna maji ya mfereji hata kidogo. Sisi maji ya kuona kwanza ya fereji tap, kufungua mtu ashote maji na fereji ikiwa anasimama. Wakati tulikuwa Garissa ndio misho. Tangu lakini sisi tumechukua independent, tumekuja Tana River, shida maji tumeanza paka leo. Wacha tuseme ukweli. Kabla Garissa ile maji kwanza ile project kubwa ilileta inaitwa Spencom. Wakati Spencom maji imefanya kila kitu, ikafanya handing over kwa wananchi. Kuna project kidogo ilikuwa inaitwa Madogo Water Project ambayo chairman alikuwa ni Mzee Juma. At least wakati hiyo ofisi yao ilikuwa hapo, bill unapeleka hapo. Hii shida ya account hata hakuna ba. Lakini tangu aya tugithie na mbere na kio gicunje kia 39 kia Kenya ni makuaga oro mwaka na ni kumana na mirimu iria itagwatanagio na oho gicunje kia 42 kiao ni aria makomaga mathibitari-ini na andu aria makoragwo na mirimu ino. Uthuthuria uyu uhithuritio hingo ya kuruguria mubango wa kuhurana na mirimu ino wa kahinda ka miaka 5 yukite. Kaunti ya Nyeri, Murang'a ni gatagati ga kaunti iria citongoretie na namba nene ya aria marwarite mirimu ino. I'm delighted to join you today as we launch the National Strategic Plan for Prevention of Control of Non-Communicable Diseases 2021 to 2025. I'm pleased to see a wide representation of partners, a clear indication of the momentum and interest on non-communicable diseases, prevention and control that is now gaining momentum in the country. This launch is indeed timely as our country is experiencing an epidemiological transition from infectious diseases towards non-communicable diseases. NCDs such as cardiovascular disease, cancer, diabetes, chronic respiratory diseases, mental illnesses, epilepsy, sickle cell disease, amongst others, represent a leading threat to human health and development. And these diseases are the leading causes of death globally, accounting for 71% of all deaths. Ladies and gentlemen, in Kenya, NCDs are responsible for 39% of deaths as of 2020, up from 34% in 2015. And the rising burden of non-communicable diseases is largely attributable to the 5 shared risk factors that are influenced by economic transition and rapid urbanization. These include Macio nimo tuma na mothe-ini wa ikerekari turia mohoro gitao mohoro mangi ni thaa imwe cia hwaine cokereria mihango-ini yaku no ri megukumia njitagwo Gichimu tuma na Nyambura ugie na ihinda riega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Wekira deposit ya 900 towards kugura value added